Now. Now. The hidden Yagamono Nagoromono. Nigga Tore, our bishop elect to her, Bishop Ben, Wakanida to JCM, Nigga okay, Atore Kirigo, Gonatira Vega, the Nigga I hate Bukiradimo, the Nigga and I give Tomo Kiradimo Kiwamoto to the Gitigo. I to Yaga Kibo Kiagai, Naga to Nautradi, Maneva to Roga may do all that to Simameni, to Simame is what about make it chini to Simame. Yes, when you are gonna simu, I can simu chini. And now, iko wapi makofi ya our Reverend Ben. Wacheni tumshangilie. Karibu sana our bishop, karibu. Thank you. Asante. Asante, tunaweza keti tupigie Pastor Frank makofi mazuri. Sasa na Frank hajakukosea, si umpigie makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Niinulie mkono kwa upendo. Amen. Mundu lokenagira kirathimo kia mundu uri ungi onake muthenya wake uriho wa gugakenererwo. Inyi mukire nigetha mukungwire igongona ria Ibu tikuga ni mundu munene ugikomandi hinya munene no ni ahuthagirwo ni Ngai munene na nikio twiha aratoinire rwimbo rwega muno ati kanitha-ini ndaheo rwimbo ni ndiriuga ndi wa murigiti na nderwo ngeithia ngamera kana ni mwaine na murigiti na akoiga murigiti eko ucio ni mundu rahuthika. Praise the name of the Lord. Ukiota kunyitithania maundu macio tari mwite tondu we ukirwo utaina wirwo nyitithania murigiti kanitha-ini ndaheo rwimbo na ndageithia andu ngamoria ungitinda nyumba mwaka mugima. Praise the name of God. Na ndienda wika maundu maingi ni ndoga kuhoera Ibu tondu inyuothe gutiri mundu tauma handu ahunjĩirie. Ndikwenda gutharuria korwo muhunjia nyakwirire matu-ini ni kuri Ngai ndienda wikare uwi kuri Ngai. Arama ma JCM tuga ni twagwithia mithingi yothe ĩrĩa tuthie na mbere andu maikare moyo uguo korwo kwanyu yerirwo ohanagire ikara uwi o uguo ndahota gutharuria maundu maria mekirirwo mega thĩinĩ ni ahunjia arĩa mamuhunjĩirie na gũkũ tũgũkĩte kũrathima Ibu. Niĩ twiga thabarĩ tuthiĩte na Ibu na niĩ nĩ ngenaga mũno tondu mundu uyu ni acenjeirie moko-ini makwa. Korwo he undu ungenagia ni ucio uyu na korwo he mundu ndanahunjĩria kiugo gĩtagwo moving is bitter but moving is better ni Ibu tondu nĩ ndarutire Ibu mwiki ona waga maundu maingĩ ũkanjokageria ngawa nĩ ũndũ wa ũguo. Mundu uyu atũraga harĩa Mwiki ACK Road athiaga na thingathingaga hau na kũribariba. Ngimwira Ibu ũngĩregwo nĩ rĩera rĩa kũndũ uma. Ngimwira in every elevation there is separation. Ngimwira nĩgetha Ibrahimu Ngai amũrathime. Ngai ndarĩ na kũrathima Ibrahimu no nĩ amenyaga angĩkahe Ibrahimu mwana marĩ ona Loti na we nĩ akinyĩtie mĩaka 90 na ndaraciara andu mangĩugire mwana nĩ wa Loti. Rĩu Ngai nĩ endaga Ibrahimu athiĩ handũ eikarie nĩgetha mũkagĩe ihu ũgoci ũcokerere Ngai akimaseparate nĩgetha elevate Ibrahimu. This is my prayer today on you. May God separate you for elevation. Kwĩ handũ andũ maregagira mũno na ngira Ibu rĩu wende kana ndwende no nginya ũthame Mwiki. Ngĩmwĩra rora Hiramu agũtigire Mwiki maica make mahana atĩa. Ngĩmarora Ng'ania agũtigire Mwiki Ibu atũraga kũu athingathinga. Ngĩmwĩra rĩu wende kana ndwende ũkuma kahinya na ngĩmũtũmĩra rori ũyũ na kwari ũhoro mũnene mũno tondũ twathiĩte na rori gũthamia indo. Ibu aingĩrire rori na thitobu rĩu ngĩmwĩra rĩu rori tũgũikara mbere ikathutha na mĩrigo yaku. Aingĩrire na thitobu na mũtũngi. Praise the name of the Lord. No nake nĩ arutaga wĩira kuma rĩrĩa oimire Mwiki na agĩũka bypass ĩno tũkoragwo. Things changed. Ibu agĩtuĩka connected na akĩingĩra JCM rĩu nĩ twanina mwaka nake na maica make nĩ mangenetie. He has totally changed. Mundu ũyũ thaa ici akaga mĩako mĩingĩ ya mbeca nyingĩ na akĩhokerwo nĩ andũ anene. Gwakwa Ibu ajakĩire kũrĩa Nyandarua mũciĩ mũgima
kanitha ĩno mũrona haha ya JCM ĩno wacũthĩrĩria harĩa wĩra ũcio wothe ũrona kũu guothe wa mahiga ũrutagwo nĩ Ibu, na Ibu ndarĩ atũrĩhia ona tene wĩra wa kanitha. Praise the name of the Lord. Ikiwa ndenda gwakwo haha no oka akaruta design na ndarĩ arĩhia ona tene, akauga tũgwĩkĩrwo na tũgwĩkwo, akagĩra Joshua wa ngamũri wendo kũruta wĩra, akanjĩra reke Joshua witũ arute na nĩngũiganĩra. Ũyũ nĩ mũndũ selfless. Tondũ ũngĩona mũndũ ũrakwĩra reke brother yakwa arute niĩ nĩngũiganĩra, mũndũ ũcio sawa. And I thank God rĩrĩa ndĩrathiĩ ngona mawĩra manene mũno marutĩtwo nĩ Ibuki Interiors, na nginya rĩtwa rĩu no ithuĩ mũmũhe ũyũ hana tani no 8 mũtho. Praise the name of the Lord. But he ũndũ ũmwe ndĩrutĩte na Ibu, na nĩ njũĩ arĩa maceraga na Ibu, they can attest to this. Ibu ndarakaraga ona ũmwĩre atĩa, ona ũmũthinĩkania atĩa, Ibu ndarakaraga na no agakũrokera. That is one thing I know about him. Ibu ndarakaraga ona ũmwĩke kĩũndũ kana ũmwĩre kĩũndũ, tondũ Hiramu nĩamũtindĩkaga mũno. Ibu no gũtheka maica mageka atĩa magathiĩ na mbere. Ndĩrutĩte ũndũ ũmwe na Ibu, kũgĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai na ngoro ĩkenda andũ. Praise the name of the Lord. Ibu nĩngũkwĩra ũndũ ũmwe tu, maandĩko moigaga nake ũrĩa ũnetwo maũndũ manene ehokeirwo o maũndũ manene. Nĩwehokerwo kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ Ngai waihũria horo ĩno, ũtegwĩciria kana nĩ ũngĩekire ũguo. Wehokerwo maũndũ manene nawe wĩhokeke maũndũ-inĩ macio. Nĩũratũinĩra wega mũno, ndũkarelax, continue serving God, thiĩ na mbere na kũrutĩra Ngai wĩra. Ngai nĩarĩmenyaga kũrĩa ũkũrutĩra ũteithio. Ũkaga kanitha, ũrakire nyũmba ya Mr. Njoroge kũrĩa Mala, mũthuri ũrĩa twakĩire kanitha nyũmba kũrĩa, ũrathiaga na maguta maku na rĩmwe ndũgũtwĩtia maguta, ũratigĩrĩra mũthuri ũcio na ciana ciake nĩmagĩa mũciĩ. Wĩrutanĩri ũcio, that is why God has rewarded you, na Ngai akũhe andũ a gũgũikaria. Ningĩ kwĩrwo ũndũ ũmwe, o ta ũrĩa Kristo oigire, kũrĩ mũndũ wanairwo taranda ciake agĩthika tĩĩri, ũrĩa ũngĩ akĩoya ciake agĩthiĩ akĩonjorithia. Rĩrĩa mwene taranda acokire, amwĩtire ndungata njũgĩ na njĩhokeku. Kĩheo gĩkĩ Ngai akũheire wĩhokeke nakĩo, na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩũkauga Ngai anjĩhokeire kũina ngĩina nake akĩnyamũkĩria akĩndeithia. Ndiuma na maũndũ maingĩ ngwendaga gwĩka, ngwendaga kuuga ũguo nĩgetha hoere Ibu, tondũ ndĩrathiĩ kũhunjia Amerika thaa 4. Rĩu mwatheka nĩkĩ? Mwathekera ona inyuĩ mũtiagwo nĩ DJ ya Afro mwĩgĩthĩ-inĩ kĩa nyũmba akamũtwara Shanghai China. Ndĩndarakara. Kanitha witũ wa JCM nĩ ũciarĩte gakenge Amerika na gũkorwo kĩhunjia kuma gũkũ live, na nĩ njĩ gũkorwo kuma thaa 4 cia ũtukũ mũthĩ mwĩrorere JCM TV tukĩrugũria kanitha witũ mwerũ wa kũrĩa Seattle kũrĩa Tacoma Washington. Mũthĩ mwĩrorere, ũguo nĩguo Ngai ekaga andũ arĩa endete, arata ake Ngai amatwaraga o kahora. Praise the name of the Lord. Onawe Ngai arogũtwara o kahora nginya gũkinyi nginya gũkinyia kũrĩa enda. Andũ no makwĩre nĩ ũthiaga kahora, we mereca gũkĩrĩ nguru ĩrĩa araranja na gũthiĩ kahora. Praise the name of the Lord. Ngai no agũtũkinyia kũrĩa endaga, arorũgamia makũmbĩ na arũgamia riũa na mweri nginyagia mwĩhotanĩre. Praise the name of the Lord. Enda Ibu ũke haha tũkũhoere, na mũtumia waku ũke haha tũmũhoere, twamũhoera tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, tũkũmũtiga mũkĩrĩkia, na niĩ thiĩ ngĩharĩrie nĩgetha ndĩthambe na njenjie nguo ndigagĩthiĩ Amerika na gĩko. Ndagĩtinda ũmuge atĩ rĩu nake athiĩ Amerika ekĩrĩte ũũ. Praise the name of the Lord. Na niĩ ndamũhoera, ũguo mwakirĩrĩria igongona rĩrĩa Ibu, onake Ngai agakirĩrĩria maũndũ-inĩ manyu. Na inyuĩ mwĩroreire online, ndamũthaitha ona inyuĩ tũkwĩrorera, nyitĩrĩrai Ibu, tondũ mũthuri ũrĩa wakorirwo nĩ Kristo amwĩrire niĩ hingũra maitho makwa na ndigacoka haha kũnogia andũ rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Ibu ndagagũgia rĩngĩ, ona wamũnyitĩra na wamũteithia na wamũhe mathagu ma gũthiĩ handũ hau hangĩ. Ona JCM, Mungu abariki sana because of this compassionate heart that you carry ya gũka kũnyitĩrĩra andũ anyu na mũgatigĩra atĩ horo ciao nĩ ciaihũra
na mukoneka aini aria matigarire JCM ni kuri undu mumekagira na mumanyitagirira tondu Pastor ni oi aini ni mahiuha na mahiuha rigi no magutiga gatagati ga kioneki matha wa mau na aria makiragiriria nawe nikio ngenaga wana JCM makinyitirira aini aria matigirwo hamwe na ithui na magitunyitirira nginya umuthi and continues supporting them tondu aini jiguaga kamande wacoro wakiuga kuina ni kuhoya keri. Praise the name of the Lord. And this is a ministry iria mekuina magaturathima na ngoro citu igakena. Ibu, we are so proud of you na tondu kanitha iria umerutagira wira na ngoro the riu ni nguruta ciakwa 30 na kanitha rute 20 etihega eni ugigitara na miako Agita miako ukome wiki umuke na wewe na wewe mutumia mudhimu bala hane muni launching. Praise the name. Praise the name of the Lord. We are so proud of you as JCM. Rĩrĩa tukunaje tacito cia JCM igikega na gukuja no tugetira undu ucio kuona nima no muratungata Ngai na mana kihoto na roho o toria we endire. Amen. Ndio guthia teto no muturie maru. Riu ni nyumu gwibanga. Itirogamanaga. Riu nyitirira mutumia waku. Uri waheirwo wira ucio akumorora na akunyitagira. Amen. Basta kujeni hapa tuombe. Wachungaji wale watuko nao hapa ndani waje hapa ili tuombe hawa watumishi wa Mungu so that this ministry will never stop. Amen. Tuwazunguke hivyo tuwaombe nigetha utungata uyu wao ndukanacoke na thutha. Praise the name of the Lord. Amen. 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 Ngai akinyagiria mundu tha ciake na kwenda gwake ihinda rĩrĩa rĩakinya arĩ nĩ ihinda rĩa kuibu cia rĩa Ngai gũkinyaria tha ciake nigetha umenye nĩ arĩ na mũbango mwega nawe no ũkorwo ũngĩciria ihinda nĩ ta rĩrĩ ndũngĩhota gũkinya handũ ta haha kana mũkawa-inĩ ta ũyũ wĩke igongona rĩkũ no Ngai nĩ agũteithia. Thiĩ na mbere na kwĩhokeka. Ngai arabatara mũndũ ũrĩa ehokeka wĩra-inĩ ũrĩa ahetwo nigetha wĩra-inĩ wake akareka ũhotane. Let us pray. Mwathani nitukwenda gugucokeria ngatho nitukwenda gugutiria muno Ngai we utaroraga githithi we utateagira mundu mauthi riria ukwenda kumwambararia Ngai wa matu-ini Ibu na mutumia wake mangirora kuria moimite no mauge Ngai we mwihokeku no moige Ngai we ni uteithagia mundu no moige Ngai we ni wambararagia mundu utekwenda kumenya kwao ni kwa bari yao utekwenda kumenya no mumanite thutha ukamukinyiria tha ciaku na utugi waku na muthenya wa umuthi Ngai turugametie maguru maitu gikaro giki tugikungwira tha ciaku na wega waku uri ukinyairie ndungata ino yaku Ngai witu kuona ati riria gutungatire na akigia mururi wa gukuinagira akiuga Mwathani ni ari gutungatagira na wini wake na riu wini wake Mwathani ni gwa mucangararia muthenya wa umuthi tondu kiheo kiria uhete mundu nikio gitumaga atike na ikarane na andu me maritwa ni weka wega muno Mwathani ni kumuhe mweke wa gucemania na andu aria mendete wini wake wa gucemania na ngoro iria anahutia ikaigua wega na umoka gwikira wira kuna ati me hamwe nake rugendo-ini rwa utungata wake na ithuĩ ta kigongona nĩ tũkwenda kũmambararia na kũrĩ we tondu rĩrĩa mũndũ ekwambatĩra na yothe ya thũ ona no ambatagĩria thũ cia kĩrathi gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkĩhoya atĩ Mwathani in this new level nĩ ũkũmũhe a new grace to handle all that will happen in the name of Jesus Christ. Ũyũ Ngai nĩ ũkũhitha ũyũ Ngai nĩ ũkũmenyerera ũyũ Ngai ndagacokio na thutha nĩ yũndũ mũndũ kana ũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twarigicĩria wĩini ũyũ na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru atĩ wĩini wake Mwathani ndũkamũtonyia ruo-inĩ ndũkamũrũgamia thĩna-inĩ no egũtũra akũgoca nawe ũkamwambararia. Ngai wa matu-inĩ nĩ twakena nĩ gwĩkĩra wĩira atĩ wĩ hamwe nake. Musa akwĩrire tũngĩthiĩ na hau mbere tũtarĩ nawe gũtigwĩtĩkio mũno atĩ tũrĩ hamwe wĩ witũ no agĩkwĩra ũngĩthiĩ na ithuĩ
andu ni mari menyaga wi hamwe na ithuĩ na ũkĩmũhe itu na ũkĩmũhe gĩtugĩ nĩgetha rĩmũtongoragie mũthenya na ũtukũ. Ona Ayubu na mũtumia wake Mwathani ũromarahũrĩra itu na gĩtugĩ nĩgetha marĩrora Ngai makamenya ũrĩ hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. O mũciĩ nĩ kũrĩ mwana ũrĩa ũrekaga rũrĩra rwa thĩna. Angĩkorwo kũhũthĩra gũcenjia mũciĩ wao, let it be so in Jesus name. Angĩkorwo Mwathani kwa Ayubu, Mwathani wa gũkagĩa nyũmba nene, gũkagĩa mĩrango mĩnene, ũgaikara wega nĩ tondũ wa kũmwambararia. Ngai mwĩke ũguo nĩgetha wĩgocithie nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo kwao nĩ gũkeherio twara twa kuorota, hũthĩra ũyũ Mwathani nĩgetha gũtikanorotwo rĩngĩ. Ona rĩrĩa gũkorotwo, ũkoroterwo ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hitha mũndũ ũyũ Ngai, tondũ we nĩ ũhithaga andũ arĩa aku ega. Hitha mũndũ ũyũ Ngai ndakanonwo nĩ ũru, Saitani ndakaneyambararia mũrũnde thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ta ũrĩa Joshua kũhoire agĩkwĩra riũa rĩrũgame na mweri o nginyagia hotane, na maandĩko marauga mũthenya ũcio ũgĩathĩkĩra mũgambo wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aiguaga gũthaitha na mũtumia wake marĩ thiri-inĩ. Ngai witũ ũgetĩkĩra gwathĩkĩra mũgambo wao nĩgetha ũmateithie na ũmarigicĩrie. Hitha wĩini ũyũ Ngai watũma ambarario ũmũthĩ. Hitha wĩini ũyũ Mwathani watũma andũ mamũtĩe ũmũthĩ. Hitha mũrũri ũyũ Ngai watũma andũ mamũkuhĩrĩrie na mamũnyitĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nawe Saitani ũthikĩrĩrie ciugo ici tondũ nĩ wĩiguaga. Rĩrĩa warĩirio nĩ waiguire, ũyũ ndũkũhutia, ũyũ ndũgũtharũria, ũyũ ndũkũbangũra. Destiny ĩrĩa Ngai athondekete ũyũ nĩ akamĩranga na ndegũkua tene. Ikuũ iria ikuagwo nĩ andũ arĩa marĩ kĩheo, ũyũ nĩ akaranga ũkũrũ-inĩ wake, nĩ akoya mũkwanjũ wake arĩ na mbuĩ ciĩna riri, arĩ na mbuĩ ciĩna ũtugi, na nĩ akaheanaga rũgano ũrĩa Ngai arũgamagia maũndũ amũteithie nĩgetha generation ya hĩndĩ ĩyo ĩgatĩĩa Ngai ũrĩa maumanĩtie nake kũraya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũngĩkarahũrwo maitho ma gũcũthĩrĩria ũyũ aharagane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya maitho macio makagĩa ũtumumu nĩgetha matikanamuone in Jesus name. Nĩ mwendete na Ngai ndahoya mũndũ wothe ũkire gũkũngũĩra ũrĩa ũreka Ayubu, mũndũ wothe wakirĩrĩria maũndũ-inĩ ma Ayubu, nawe ũrokirĩrĩria ũndũ-inĩ wake. Aokĩra Ngai agakuona, mĩaraho agakuona, no ũtukũ agakuona. Kĩrĩa Ayubu agĩa na he mũndũ werirĩria onake mũhe matukũ matanathiĩ kũraya. We pray this trusting in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Wĩra-inĩ waku ndeithianga hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ atheru nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna ĩmĩ njũĩ wega thũ ciakwa ciaingĩha, heana ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩ muma na flash kana kĩndũ kana rwĩmbo rwĩkũ? Where is the music? Lala igai mopara igũrũ ũguo, ugai rwĩmbo rwa Ayubu rũrothiĩ thĩ yothe, rũrothikĩrĩrio, rũrendwo nĩ andũ othe, na mũndũ wothe ũkarũigua ngoro yake ĩgacenjia nĩ ũndũ wake. Ugai Ngai arokũrathima, wĩini waku ũrorathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu ndĩrenda tũrũgame ithuothe, rwĩmbo rũu rwa Ayubu twarugũria ũmũthĩ anengerwo kamero ka Pastor Maina wa UTC ũkarũgame haha. Nĩ ndungata cia Ngai ciuma haha tũkũhoyagĩra Ayubu, onawe mũgei ũmwe kĩrathimo gĩaku tondũ wakora twahoya na mũtumia wake in Jesus name. And karibu sana. Rĩu tũrũgamĩte ũguo ndamũthaitha mũndũ weini nĩgetha rwĩmbo rũu ruoneke nĩ rweka atĩa, nĩ rwarugũrio, o mũndũ eke atĩa, mũndũ einie nĩguo. Haya tũkĩine tũrĩ hamwe nĩgetha ũhoro ũyũ wagĩrĩre.
Usionyoliki. Jehovah,
na ningĩonera ũkĩra kũndũ guothe ithe twakũbandirie na moko maku merĩ ĩndeithie ndũreyoni kana cangacange gĩcoka na twĩkana ciugo ciake cia mũico Baba ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku na nĩ manjara ciaku cia hĩndĩ cia kwĩhoko na githĩ ti cinyitagĩrĩra itugĩ ciane ngĩkĩona ona ngoro na muoyo wakwa waku rerere ngaicoka ciapika njorerere moko-inĩ maku Jehova nĩgarĩra na ningĩonera ũkĩra kũndũ guothe ithe twakũbandirie na moko maku merĩ ĩndeithie ndũreyoni kana cangacange moko-inĩ ma Ngai mũndũ mũnyitanĩre Jehova ndarĩire makũmbĩ mokara makamũtigarũki na tondũ twandĩkĩte na marĩtwa rũĩ-inĩ ndahoya ndũkana ndekie kana ũnyugute tũmanjahĩrĩrwo nĩ imera na mahinda makumbatũrĩra guoko gwaku mbona wega moko-inĩ maku Jehova nĩgarĩire na ningĩonera ũkĩra kũndũ guothe ithe twakũbandirie na moko maku merĩ ĩndeithie ndũreyoni kana cangacange moko waku wega kuonana. Asante. Gwenda DJ. Gwenda tũhũre rũhĩ rwitũ rwega tũhũre mbacu rũhĩ rwega ĩkaruhĩrwo kuguo ĩkaruhĩrwo kũhũra marurume mega hũra marurume ndũhũre wega wĩ ĩkoguo tũhũre pa. Yes, ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩtwakena mũno tondũ igongona nĩrĩarutĩka o wega na nĩtwacokeria Bazoo ngatho.